greater. Thikũ ya mũgwanja gĩikaro kĩa mabũrũri ya Kenya thĩinĩ wa thĩ mũkawa-inĩ wa Windsor ĩhũthĩrĩtwo kwarĩrĩria meharĩrĩria marĩa bũrũri wĩkĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na ithurano irĩ na ũma na waragania. We are ready to play our supportive role, and our supportive role is to enable the IBC deliver a free, fair and credible election. And the request or whatever we have been told to do in terms of security deployment, I have confirmed to them, as I have done to the country before, that we have sufficient resources in terms of personnel. We have created an integrated framework where we are working across on a multi-agency framework with other agencies to support the IBC to deliver on the elections. Minister wa ũgitĩri Fred Matiang'I erirwo barũthi ya atĩ gũtirĩ gatithio ona kamwe weharĩrĩinĩ wa ministry yake na Kenya arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nja nĩ makagĩa na kanya ga kũnyita itemi ithurano-inĩ hatarĩ mũhĩnga. They have asked me questions about the challenges we face. I have again outlined the same challenges that I've talked about before. There are cases of voter bribery, there are cases of abuse of social media, which we are dealing with because we have sufficient institutional frameworks in place to deal with these issues. Matiang'I nĩ ateanĩirie mũhuhu wa gũtuĩka atĩ kũrĩ na njama ya ministry yake gũthoga wĩyathi wa Akenya kwamũkĩra ndũmĩrĩri cia gĩthurano, akiuga gũtirĩ mũndũ ũgathoga wĩyathi wa kũhũthĩra internet hĩndĩ ya gĩthurano. Kenya has built up a very strong image as a democratic governance environment. We are not going to claw back on those credentials by, for example, raiding freedoms, shutting down the internet, interfering with freedom of association or freedom of assembly or whatever the case may be. We are going to live by the constitution. Kĩgomano gĩkĩ kĩhũthĩrĩtwo gũcirĩra njĩra cia kũmatia ndũgũ ya bũrũri wa Kenya na mabũrũri mangĩ. Rĩtigarĩte o ihinda inini tu bũrũri ũrike thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene. Igomano ta ici oro hamwe na mĩcemanio ĩtiganĩte ya honge cia ũgitĩri ĩrongoririe gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ magĩa na ithurano irĩ na ũma na waragania, na ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja nĩ magĩa na mweke mwega wa gũkananyita itemi thĩinĩ wa ithurano cia mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.